God bless you, God bless you, God bless you. Muthe ndenda tuhunjie horo wa kindu twitaga wathiki. Na message yo muthe ndenda kuhunjia horo wa kindu twitaga partial obedience is disobedience. Tondu andu mana huthia muno na makauga ndio ndeto cio marutire ku ati kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. No Ngai ndaugite oguo. Na gutire handu Ngai augite oguo. No Mwathani Yesu Kristo ni augire atiriri. Ti mugata wiki uturagia mundu muoyo, no ni kiugo o giothe kiumite kanwa-ini ka Ngai. Ukithoma maandiko thiini wa Timotheo wa keri 3 Timotheo Timotheo wa keri muhari wa 3 na muhari wa murango wa 3 na muhari wa 16 rauga atiriri. Uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini ni wekerirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyeria na wa kumenyithia andu uru wao na wa kumakania na wa kumenyeria miturire iria iringaine na uthingu nigetha mundu wa Ngai atuike mukinyaniru wa gukinyanira na aikarage athagathagitwo kuna niguo arutage wira o wothe mwega. Yauga uhoro wothe wandikitwo maandiko-ini, yani ni uhoro wothe, ti kiugo kimwe. Jesu akĩaria augire ti mugate wiki ungituria mundu muoyo, no ni kiugo giothe. Nyita kiugo giothe, yani gieto kiori hani nyenda kwamba kurutania gieto kiori ti kuga ni kimwe. Jesu Kristo niwe kiugo na Bible ino ri it is an expression of Jesus Christ from Genesis to Revelation. Iguoragia Jesu Kristo kuma kiambiriria kaveno nginya kaveno wengi. Na orosho no wandikitwo ri it is Jesus Christ wrapped up in letters and words. Yani ni Jesu Kristo agacokaniririo meciria make, uge wake na wendi wake thiini wa maandiko nigetha riri matuguuririe kana ma express the mind of God. Koguo hindi ria twaria uhoro wa kiugo ri ni uhoro uria wi maandiko-ini kuma Genesis nginya Revelation. Tondu twaria uhoro wake Jesu Kristo ri niwe kiugo, no riri kiugo kiu gigatuika express kana gikonanio na njira ya maandiko, na ni maandiko mothe na ni uhoro wothe. Tondu Jesu Kristo ngithoma maandiko kuringana na Bible ya Gikuyu uga atiriri kuma o kiambiriria uhoro ari kuo, uhoro ucio agiuka uguo uhoro tukatwarithia ucio reto uhoro ri ni Jesu Kristo na ni uhoro wothe. Nikio kirire nguo etari rutumo tondu ni uhoro wothe, uhoro complete utari handu wagirie gutinio ugie na rutumo. Kanjo ya Jesu Kristo diari na rutumo tondu ni uhoro wothe unyitanite utari handu wagirie ku break ueheheranirie. Ni undu ucio ri ni wega kumenya gwathikira kiugo kia Ngai ti ugathikira haha ukaremera haria no geciria ni ugukenia Ngai. Biblia taruo ngithoma thiini wa 1 Samuel chapter 15. 1 Samuel chapter 15 ni hari mundu ugwitwo Samuel atumito kwi mundu witagwo Saulu. Ngomba guthoma verse 1 irauga atiriri ninge Samueli agikira Saulu atiri Jehova andeketie nguitiririe maguta utuike muthamaki uthamakagire andu ake na nio Aisiraeli. Tondu ucio thikiriria uge wa ndumiriri ya Jehova. Jehova munene wa ita ekuga u ni ndiraririkana maundu maria Amaleki ekire Isiraeli, uria aikarire njira-ini amuoheirie riria ambataga oimite Misiri. Riu githie ukahuri Amaleki na unine o kunina thio kiria giothe mena kio na ndukamacaire, no riri urage mundu murume na mundu wanja na rukenge
na kana karia gekuonga na ng'ombe na mburi na ngamira ona ndigiri. Haya, yani ungicuthiriria ri nyambe nginyi hau ri, ungicuthiriria uria maandiko matwira ri, Ngai atumite mundu gwito Samuel kwi muthamaki gwito Saulu nigetha athie amuhe ndumiriri, na ndumiriri amwira atiriri uthie urage Amaleki. The instructions were very clear. The instructions were very clear. Uthie urage mundu murume ndararekwo ati agena room of assumption nigetha akiaga gwathika ri ndakage gitumi ona kana kihoto. God was very specific. Urage mundu murume, mundu anja, mwana ona gwataga kenge karia karonga ua yote ndugatigie kindu. Na thoguo ri Ngai akireka one wathiki. Ungithoma maandiko thiini wa verse 21 ndauga atiriri no riri ni andu aitu mathira na indo imwe iria ciatahitwo ng'ondu ng'ombe nacio nĩ iria njega mũno thĩinĩ wacio ciamũrĩtwo cia kũninwo cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona gũkũ Giligali. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Atĩrĩrĩ, gwathĩkĩra Jehova nĩguo kwega gũkĩra magongona, nĩguo kwega gũkĩra magongona na kũmũigua gũgakĩra maguta ma ndũrũme. Nĩ ũndũ rĩ ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra na kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano. Ũguo nĩguo Ngai amwĩrire. Yani amwĩrire kwaga gwathĩka rĩ no ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano. Hena ũndũ ndĩrenda mũnyonyite haha, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ĩretwo partial obedience is disobedience. Niki ni tondu riri ni ngwenda ririkane Saulu ndaregeire uge wa Ngai igana kwa igana. Saulu ungitara ng'ombe iria oragirwo na nicio ciarĩ nyingĩ, ungitara Saulu ona andu aria oragire ni mari aingĩ, no ni atigirie ndũrũme iria ciarĩ noru na agĩtigia Agagi muthamaki wa Amaleki ni undu wa kumutira mauthi na kuonena riri. No ngicuthiriria ndumiriri-ini yo ino ri no tuge atiriri, Saulu aregwatia andu, arauga ni andu aitu manjirire, ni andu aitu makuire imwe matigia ndũrũme imwe iria ciarĩ cia kũninwo. Kwanja nyita ciugo icio wega, ni aramenya ciarĩ cia kũninwo. Kĩathome rĩngĩ arauga atiriri, tathikĩrĩria, ni aramenya no akauga atiriri verse 21 na riri ni andu aitu mathira na indo imwe iria ciatahitwo ng'ondu ng'ombe nacio ni iria njega muno thiini wacio ciamũrĩtwo cia kũninwo. Yani ona cio menye ciarĩ cia kũninwo cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona gũkũ Giligali. Akera Samueli atiriri, ciatigirio cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona gũkũ Giligali. Ni atiriri, Ngai ndakenagio ni magongona ona kana mahaki ma njino, ta kuona ngoro ndumbetheku ya mundu hetitie agetikira mehia make, agetikira mahaitia make, akahenjeka akanyiha mbere ya Ngai, akarekero agaikara ta atari ehia mbere-ini ya Ngai. Ni undu ucio ri Ngai ucio akiaria ri uhoro wothe arutanite thiini wa maandiko make matheru ni wa gwathikira o uria ugite, gutari kuria kiuria kana gukararia kana kuyana itumi ta Saulu. Saulu arauga atiriri, ni andu aitu nimo matuma no Ngai ndahana uguo. Ndĩrenda tũthome maandĩko haraka thiini wa Timotheo wa mbere mũrango wa 2 na mweri wa 8. Rauga atiriri,
tondu wa uguo ri Timotheo wa mbere 2:8 tondu wa uguo ri ngwenda ati kundu guothe arume mahoithagie ario makioyaga moko matheru na iguru hatari marakara ona kana ngarari. Ninge no taguo ngwenda ati andu anja megemagie na nguo itari cia mwionanio mena thoni na ugi wa ngoro matikanegemie na kurama njuiri kana thahabu kana ruru kana nguo iria igoro muno no ni megemagie na cieko cia uthingu. Uguo niguo wagereire andu anja aria metuaga ati Ngai. Verse 11 ni wega mundu wanja erutage maundu akindeirie na athikite na njira ciothe no riri ndingitikiria mundu wanja arutage kana athage mundu murume no ni aikarage akindeirie. Ni undu ri Adamu niwe wambire kumbo Hawa agicokererwo nake Adamu ri tiwe wahenereirio ni mundu wanja wahenereirio agituika wa kuhitia no riri andu anja makahonokio ni undu wa guciara twana mangitura metikitie na mena wendani na mari andu amure na mari na ugi wa ngoro. Yani ni undu ucio ri ndenda kuga tare uri andu ni mathiaga magakorwo na kirikaniro kundu kumwe maraigwa ta gutekwenda gwathikiro no uga wa Ngai ni muthuranire na ti gwathikira hamwe utige hau hangi. Ni undu ona Saulu ri ni athikeire over 75% no Ngai yake andira kanwa ga Saulu augire ni andu aitu manjiririe ndigia ndurume imwe iria ciarĩ cia kwamũrwo cia kũnino ndaciĩtigia na akĩheana gĩtũmi nigetha we Samueli ri gwĩtagwo kũmũhaka na ciugo nyita wega akĩhaka Samueli na ciugo akamwĩraga cia kũrutĩra Ngai waku magongona kũrĩa Giligali. Samueli ndahagĩkire na ciugo amwĩrire atĩrĩrĩ kwaga gwathĩka no ta kũhoya mĩhianano naguo ũremi no ta ũragũri. Ngai ndahana mũndũ Ngai ndahana mũndũ Ngai ndahana mũndũ Ngai ndahana mũndũ ndũngĩmũhaka na ciugo kũroneka ndungata itangĩhakwo na ciugo. Amwĩrire kwaga gwathĩka no ta kũragũra na gũkũ ũremi no ta ũhoi wa mĩhianano. Ona ũngĩathĩkĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa uge wa Ngai rĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa uge wa Ngai oro ũcio ũrege gwathĩkĩra rĩ Ngai arakuona wĩ mũremi. Ni undu Biblia yatwĩra kũndũ guothe ngwenda arume mahoithagia arĩo makĩoyaga moko matheru na igũrũ. No wahingũrie mĩrango andu anja maheanage ũhoro no wahingũrie mĩrango andu anja mahoithagie arume no konaga ati kũrero nyina wakaroka githĩ tonyu maruga cai tũhoithĩrie cai githĩ tonyu mwakĩruga ati we waruga cai ũhoithĩrie nĩ kiugo. Haha rĩ Biblia ĩrauga kũndũ guothe ona angĩkorwo nĩ maruga-inĩ mohiki ona angĩkorwo nĩ cai-inĩ wa kamweretho ona angĩkorwo nĩ ũngano-inĩ wa kanitha ona angĩkorwo nĩ mũciĩ gwaku mũciĩ Biblia yoiga ũũ kũndũ guothe arume mahoithagia arĩo makĩoyaga moko matheru na igũrũ hatarĩ marakara kana ngarari. Ningĩ ũndũ ũmwe ndingĩtĩkĩria mũndũ wa nja hau naho nyite wega. Point number 2 maandĩko matwĩra ndingĩtĩkĩria mũndũ wa nja athage kana arutage mũndũ mũrũme. Macio nĩ maũndũ matatũ. Ndingĩtĩkĩria athage kana arutage mũndũ mũrũme. Gwathana rĩ Ngai nĩarĩtie ũhoro wa Godhead thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 na akauga wega mũtwe wa mũndũ wa nja rĩ nĩ mũndũ mũrũme. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũndũ wa nja egwatha mũndũ mũrũme rĩ nĩ kũgarũrania, it is perversion. Nĩ kũgarũrania uge wa Ngai thĩinĩ wa Godhead na authority. Nĩkĩo mũndũ wa nja rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwatha mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme nĩwe wĩna authority igũrũ rĩa mũndũ wa nja. No tũrorwo na mahinda maya mũciari nĩwe wĩna authority igũrũ rĩa ciana ciake no ti ciana igathaga aciari. Tondũ nĩ njega kuona handũ tondũ mwanake nĩ athomire mũno na agĩtonga na akĩgĩa tũindo na rĩu atũmagĩra aciari ũteithio kũrĩa gĩcagi ahũrĩirwo nĩ nyina thimũ akerwo ũka gũkũ mũthee tũtiretwarana wega rĩu atĩ oke gũkania nyina akĩmenya ndeto icio ndiraiguanga gatagatĩ-inĩ agĩkania mũthee tondũ amũtũmagĩra tũmbeca kuma kũrĩa Nairobi kĩa matawa atĩ we mũthee ndeto icio ndiraiguire nacio ũguo mũrangiagia ngana na matha ndigũcienda next time njoka gũkũ ndikwenda gũciĩkora nĩ mũtugo mĩũru agĩguo athomagĩra ithe nĩ ũndũ atĩ matiraiguana na nyina. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ
kugea gwake kwa indo gutira mwe authority iguru ria ithe wake ni atiriri ndingitikiria mundu wanja athage mundu murume ngungu mandiko moiga na ni acoka twaigua ndagerirwe kwigemia reke thome ringi ndikunoga verse 9 ningi no taguo ngwenda ati andu anja megemagie na nguo itari cia mwionanio megemagie na nguo itari cia mwionanio yani ni atiriri tiekirage nguo yothe iri ekwenda akiuga gora thiraria na no aruga ni muhonoku kama umeokoka kabisa Biblia irauga atiriri ndikwenda macoje kwegemia na nguo cia mwionanio nguo thiage ati no nguo wikirite na corete mwiri wothe uri ohana uri o nguo-ini na nguo inge ina mikato na inge miniskati na inge cia urathoni no itarabatara kugweto no toy kindu kiuru na kiega ngurani ya mundu na nyamu ni gukura na maundu ndungikorwo nduwe kindu kiuru na kiega na wina hakiri njega nginyo kihumba uru ni oe na nikyo kinyamirira kwa kindu githe ni urageria gwika kaundu tondu ni uraconoka tondu Ngai ni akuheire thoni nyamu cia githaka na nyamu iria tuiga meci nicio itari thoni Ngai ni acimire cika maundu itegwitigira no mundu wothe muhonoku kana te muhonoku ni ahairo kindu gitago thoni na ni kindu kia goro muno thoni ni kindu kia goro muno ona ni kiona ri aganu no nyite ya wega ona andu ari aganu mateka maundu macio hatharani muthenya-ini andu makimonaga mawaganu nikyo nginya aria mariago Biblia handu hanarauga ati ona aria mariago tuko niki mararega kuria muthenya makaja kuria tuko na itharia nyingi igatharia tuko hindi okura kuu nduba-ini no muthenya-ini mena thoni koguo Biblia ari oro aguo matigekire nguo cia urathoni tia kwambia gukigia andu ukimoragia ageria ukinya thungo kageria ukinya maruga ni uwe akoina akiti mamu ni uwe nguo ya urathoni ngwa uwe that is by nature tonduki Ngai ni agwikirire ngurani yaku na nyamu ndire thoni na wewe na thoni naturally by nature nikyo kwe maundu mundu nomo atangika mbere ya andu mundu nomo na ngika mbere ya andu uguo kirite hau uguo undu uria mundu nomo agire gwika etagwo muguruki na andu magatengera makahumuhumbira cuka makamwikira nguo tondu muguruki no mundu nomo nguo ya urathoni onake ni akoragwo akimenya nguo ni ya urathoni ni aguseduce arume ni atiriri tuthie na mbere ngwenda andu anja megemagie na nguo itari cia mwionanio mena thoni na ugi wa ngoro mena thoni yani na magie yani ni wega mundu kugia thoni no thoni icio ndirari horo acio ukorwo wina thoni natural ucio ndiwe mundu natural utangika maundu ma urathoni mbere ya andu tondu ena thoni na nitani yahaire mundu thoni gikiheo kia goro nikyo atekaga uria ng'ombe ciikaga hau ni twanyitanira na ugi wa ngoro matikanegemie na kurama njuiri gaka ni kaundu kana kararanirio muno kurama njuiri it is self interpreted twanindi gutinda ukiuria no ko ndu endete Ngai hau ni gwathika direct ndakanegemie na kurama njuiri ndungikorwo wi mwari wa ithe witu muhonoku uigite saruni niguo ndenda kuga yakuramaga andu njuiri mwari wa ithe witu uria muhonoku uramaga andu gutire kindu ta kiu mwari wa ithe witu muhonoku uramaga andu njuiri muremi Biblia uga uremi no toraguri kana kuha miyarano tondu partial obedience is disobedience gwathikira Ngai kinuthure ni uremi maitho-ini ma Ngai koguo no njikoni gwathikira gaka tuguthomete ha iguru ka mihumbire ri no ni ucokete ukarama njuiri ri nginya rona urio muremi tuthie na mbere verse 10 verse 9 to stroke 2 matikanegemie na kurama njuiri kana thahabu kana ruru kana nguo iria igoro muno no ni megemagie na ciiko cia uthingu uguo niguo wagiriire andu anja aria metuaga atei Ngai ndenda kuga atiriri ni wega guthoma maandiko ma Ngai na gwika o uria maugite
ni wega guthoma maandiko ma Ngai na gwika o uria maugite ndukanahane Saulu uria warakariirwo ni Ngai ona itereirio maguta agiteo thamaki-ini ni undu ona heo chance ya kwirira nderirire. Saulu ona heo chance nderirire ambĩrĩrie kuga nĩ andũ aitũ manjĩrire. Ngai auga ũrage yothe ti kũraga amwe ũgĩtigagia arĩa angĩ. Ndĩ andũ angĩ maugaga atĩ twana tũtirĩ mahĩtia. No wakwĩrire ũthomaga. Biblia yugaga ciana iria ciarĩtwo nĩ andũ arĩa athingu nĩcio theru. Andũ arĩa atheru magĩaga ciana theru. That means andũ arĩa aganu magĩaga ciana njaganu. Yes. Aiko mundu muhonoku wero na muthuri we angĩkorwo mutumia nĩ muhonoku muthuri we nĩ atuagwo mutheru nĩ ũndũ wa mutumia rĩ nĩ ukiwa andũ arĩa atheru maciaraga ciana iria theru. Nĩ ũndũ ũcio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ngai ahe kamweke next time nĩ ngũka tũthiĩ na mbere na topic iyo tondũ partial obedience is disobedience na gĩcunjĩ kĩu twanyita nĩ atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo na andũ anja matikanegemie na nguo cia mwĩonanio na matikanegemie na kũrama njuĩrĩ maikarage ta Sara wa Ibrahimu ũrĩa gũtarĩ kĩndũ egemetie nakĩo na nĩ akenagia Ngai na tũtũũraga tũthomaga ũhoro wake na tũkaigua ũhoro wake wa ũrĩa atũrĩte mũthingu na agakenagia Ngai ona akenagia Ngai o ta Sara wa Ibrahimu. God bless you. Till next time we meet. And the spirit that raised Jesus from the dead, I go give me life.